Kanitha-inĩ wa Gĩtacurubi mwena wa Korogoco gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo athikabu atatũ a kanitha wa AIPCA matabanĩtie mitha marĩ hamwe, ũndũ ũrĩa nĩ wa mwanya kuona hau kabere atatũ aya nĩo Frederick Wang'ombe, Julius Njoroge na Samson Muthuri matironanaga ikuhĩ. Since 2017 when we started these negotiations to see how we can bring the church together. It's about 5 years now down the line. And I'm excited that it finally has yielded fruits. Athikabu aya maugĩte makinyanĩirie ũiguano ũyũ nĩguo mahote kũrutithania wĩra hamwe gũkũria kanitha wa AIPCA na gũtungatĩra etĩkia na mũingĩ na njĩra njithĩranu. It started as a small problem, but it grew, and the church divided into 3 functions because of small leadership lagos which could have been sorted out. Nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ atongoria na ateti. Mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kega akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ aruna ake ateti na bũrũri ũrĩ wothe harĩ gũkindĩra ndũmĩrĩri ya thayũ na ũrũmwe. Coming together and worshiping together, that is the healing that the church has gotten, and of course for us as politicians we are happy because that is the kind of healing that we want to see in our nation. So today we are here to celebrate their coming together. Maugĩte kuona kanitha nĩ ũnyitaga itemi rĩa mwanya ta gĩtugĩ gĩa thayũ na ũrũmwe wa kanitha ũyũ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ na oho nĩrĩte na kũrĩ mũingĩ kwaga gwĩkĩrĩra ngarari ciao na kũgĩa na ũkiranĩrĩria. You can put your personal ambitions aside, for the sake of the church. The same case with us as politicians. We are now being told also that we should also put our personal ambitions for the sake of our country. Mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ nĩrĩo Samson Muthuri anengereirio mathaga ma ũtongoria wa kanitha ũyũ kuma kũrĩ mũthikabu Julius Njoroge kũrũmĩrĩra ngirimiti ya kũnenganĩrĩria ũtongoria ĩrĩa maiguanĩire mwaka wa 2020. Maugĩte atĩ itemi-inĩ rĩa gũtenderia ũrũmwe ũyũ makaruga maguta ma mwaka ũyũ marĩ hamwe na ũtongoria wa mũtiganĩro wa rĩka meranĩire atĩ magatemera njĩra ya ituĩka marĩ hamwe. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Wangari Maria wa Mũigana.